Magani agocwo. Situ haha ni arata a Beti, mashabiki ake, family yake, o hamwe na atongoria a bũrũri arĩa mũrona haha. Na ũguo mũigua mũtongoria witũ Beti oiga nĩma nĩtũteire mbere kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kũringana na mũrimũ ũcio ararwarĩte wa leukemia ũrĩa watũteng'eria wiki ng'ima ũkĩgererio njĩra ciothe na mandagĩtarĩ mageria na njĩra ciothe no kwarema. Rĩu tũkĩrĩ haha tũkĩmũmenyithia ti maheni, ti ruma, ona ti ng'ano cia andũ kwĩigĩrĩra. Nĩ tũrĩkĩtie kũruce Beti na tũkauga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, mashabiki make mũmĩrĩrie, family mũmĩrĩrie, aini mũmĩrĩrie,